ikumi maundu mama kuma tene inya kuma kenda nginya hau ikumi nake Jabezu agĩtĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ ndamũciarire na ruo rũnene nake Jabezu agĩikaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ he na arĩkorwo wandathima o kũndathima na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa na guoko gwaku ũikare hamwe nani na ũgitĩre ũũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha nake Ngai agĩgĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Thoma rĩa mbere gũkinya hau. Mwathani agocwo. Thoma rĩtwa rĩa kerĩ kuma Petro wa kerĩ ĩmwe kwambĩrĩria mwari wa ithano gũciari mwana. Na rĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ĩkĩragĩrai kĩo kĩnene na rĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ĩkagĩrai kĩo kĩnene nĩguo mũnganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru naguo wagĩrĩru mũnganĩrĩrie na ũmenyo naguo ũmenyo mũnganagĩrĩrie na kwĩrigagĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ nakuo kwĩgirĩrĩria kũu-rĩ mũkuonganĩrĩrie na gũkirĩrĩria nakuo gũkirĩrĩria nakuo mũkuonganĩrĩrie na kwĩyamũrĩra Ngai nakuo-rĩ muonganagĩrĩrie na gũtuga ariũ a ithe witũ nakuo-rĩ muonganagĩrĩrie na wendani. Thoma rĩtwa rĩa kerĩ gũkinya hau citwaragĩre ciugo ciake. Tuikarĩte nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nyũmba yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani arĩigĩte mbere yakwa na akamĩkenia. Nĩathiĩte na mbere na kũndirikania ta ũrĩa Paulo aririkanagia kanitha wa Filipi atĩ no hote gwĩka maũndũ mothe hotithĩtio nĩ Kristo. Koguo ngoro yakwa ndĩrĩ na kĩeha, ngoro yakwa ĩna gĩkeno tondũ wa kũmenya ndaikara njetereire Mwathani, ndaikara ndĩmwĩrĩgĩrĩire, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũnema, na ta ũrĩa tugaga gũtirĩ ũndũ njogu. Nothing else. Yote tutatoboa. Koguo nĩ wega wĩrĩre tondũ ndũngĩkĩra ũcio ũngĩ na ũkorwo na gũkuhĩrĩirie mũno. Wĩrĩre Mwathani nĩanjiguĩte. Otarĩte rĩtuĩre wega wĩtĩkĩtie Mwathani nĩanjiguĩte. Rekei tũhoe. Ngai mwene thora ningĩ mwene ũtugi tũgũgũthathaiya na tũgakwambarĩra na tũgagũtĩĩa kuona wega na ũtugi waku nĩtũkinyĩire. Tũgakenera guoko-inĩ gwaku Mwathani atĩ ndagĩka iria ciĩ mbere itũ nĩũgũtwarĩria ũgereire ibuku-inĩ rĩaku. Ngai mũtũra muoyo reke methugunda ma ngoro citũ ona ciugo iria guothe ciĩtĩkĩrĩkanio nĩgetha ngoro citũ ihũne na tũnyotoke na tũgĩe na hinya mwerũ na tũgĩe na kĩoneki kĩerũ igũrũ rĩa gũkwĩhoka ona kwĩrĩgĩrĩra. Kĩigue ihoya rĩrĩ tũkũhoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũciarĩrwo Mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Tazama ũhoro wa Jabezu in 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Ũhoro wa Jabezu na he maũndũ make magwetetwo. Ingĩenda twĩcirie ũhoro wamo, acoke twĩcirie ũrĩa Petero akĩarĩria kanitha amarĩirie na akĩmera. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Jabezu verse 9 nĩ atĩĩkĩte gũkĩra arĩa maciaranĩirwo nao.
Jabezu arĩ mũtĩĩku, arĩ na opportunity ya gũthũka, arĩ na mweke wa kwaga gũtĩĩka na kũgĩa na ũkora, arĩ na mweke wa kwaga kwĩhokeka. No Jabezu nĩatuĩte itua na ngoro yake atĩ nĩegũkorwo mwĩhokeku, koguo nĩatĩĩkĩte gũkĩra arĩa maciaranĩirwo nao. Nyina-rĩ amũciarire na ruo, na mahinda maingĩ tũthomaga tũgeciria nĩguo rwa gũkunywo tondũ mahinda ma kũgĩa mwana nĩmakinya. No nyina akiuga amũgĩire na ruo, augaga amũgĩire hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ kwarĩ na hatĩka, hĩndĩ athitĩkanĩtio, tondũ mũthuri wake kũringana na thomithĩ arĩ mwanangi wa indo, ona igai rĩake akĩheana na akĩananga, nacio ciana ciake iria ingĩ ikĩmumwo thutha, magĩthiĩ na mbere na gũthũkia na kwagana na kweherera Mwathani. Koguo nyina akiuga ũyũ ndamũgĩa hĩndĩ ya ruo, no na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ruo-rĩ, Mwathani no amũrathimire. Koguo na mahinda maya kwĩna hatĩka-rĩ, kĩrathimo gĩaku no ũgũkĩona, tondũ Jabezu arĩ gĩkeno kĩa nyina, ona gũtuĩka amwĩtire Jabezu nĩgetha ikarĩra kĩririkanaga hatĩka-inĩ ĩrĩa arĩ nayo. Githĩ to tũrona andũ maragĩa ciana, ũngĩ ararutire kana gake COVID, ũngĩ aramwĩta corona, and so on and so forth, nĩgetha ikarĩra kĩririkanaga. Koguo na mahinda maya ma ruo na hatĩka-rĩ, Ngai arĩ oro hamwe na ithuĩ. Ngai ndatũtiganĩirie, no kuoneke ta kwĩna hatĩka na ĩkuo, kwĩna thĩna na kwĩna stress, no na kũhana oro ũguo, irathimo cia Mwathani no iratũkinyĩra. Bwana asifiwe. Jabezu tondũ wa gwĩtĩkĩra, tondũ wa gũtwarana na Mwathani, akĩhoya maũndũ mana, gwenda kũgweta o ũguo na ihenya. Kĩhoyo wa mbere narĩ korwo Mwathani wa ndathima o kũndathima. Ihoya rĩu rĩgĩcirio no rĩoneke tarĩ na mwĩyendo, tondũ no kuga aroiga endwo we mwene na arathimwo o we. No kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩte kĩrathimo gĩa kĩhingĩrania-rĩ, nĩ kuga ndũgũ, nĩ kuga ũrata, nĩ kuga kĩrĩkanĩro. Koguo Jabezu nĩahoyaga narĩ korwo Mwathani ndarĩ ũrata nao, narĩ korwo Ngai wanyenda ũkũnyenda, narĩ korwo Mwathani wathiĩ na mbere na kwĩguũrĩria nĩgetha ngũmenye mũno makĩria. Ihoya rĩake rĩarĩ amenye Mwathani. Andũ nĩamamenyete, nĩonete aciarĩtwo ũrĩa maikarĩte, nĩonete irio ũrĩa ahanaga, nĩonete atĩ nyina, no akĩra Mwathani, niĩ ndĩrenda kũgĩa ndũgũ nawe, ndĩrenda gũkũmenya, tondũ ndakũmenya no rĩo ũkũhotana, ndĩrenda gũkũmenya nĩgetha twaranage nawe, ndĩrenda gũkũmenya nĩgetha njĩke maũndũ marĩa magũkenagia. Kĩroko kĩa ũmũthĩ narĩ korwo watua itua atĩ ũkwenda kũmenyana na Ngai, ũkwenda gũtwaranaga nake, ndũgaikare njĩra cia kwarĩa ndendi, tondũ naburie mwetwĩraga, kana enjoy, kana kwarĩa mahũkagia, kana kwarĩa matwekagia kĩrĩra kĩa Ngai. No ũmenye Mwathani, no ũmenye kũna, no ũgĩe ndũgũ nake. Ihoya rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere, tondũ ndũngĩgĩa maũndũ marĩa mangĩ ũtagĩte ndũgũ na Mwathani. Petero akĩandĩkĩra kanitha-rĩ, amerire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kĩũmbe, ĩkĩrai kĩyo nĩgetha harĩ wĩtĩkio muongerere, harĩ kĩu mũkuongerera muongerere. Ũhoro wa gũkũrakũra nĩ ũhoro wa kĩyo, nĩ ũhoro wa kwĩrutanĩria, nĩ ũhoro wa kuongerera, nĩ ũhoro wa gũkũrakũra. Ũngĩgĩa mwana na ikare oro ũguo atarĩ magego,
miezi 4, 5, mwaka, miaka 2, mwana daumaga hari oriani mwana ucio ndari na thina koguo horo wa wĩtĩkio nĩgũkũrakũra nĩgetha ũrĩa wahanaga tũtanahinga ndũgakorwo nĩguo hana rĩu na ũrĩa ũhana ũmũthĩ ndũgakorwo nĩguo ũgakorwo ũhana rũciũ kuongerera nĩgetha ũkũre wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ kamũhari ga 8 ka 1 Peter chapter 1 verse 8 karauga maũndũ maya ũngĩgĩa namo rĩ nĩũrĩonaga wega, nĩũrĩonaga ta iraga, nĩũrĩonaga wega. Koguo ũmenane na Ngai na ũkũre thĩinĩ wake nĩgetha ũhote kuoha ihooya rĩu rĩa kerĩ rĩa Jabezu na rĩkorwo Mwathani wanjaramĩria mĩhaka yakwa, that you would enlarge my territory. Tondũ mũgũnda ũrĩa angĩatigĩirwo nĩ ithe igai rĩake nĩ rĩakunderete. Koguo eraga Mwathani, give me opportunity, he kanya, he mweke nĩgetha njararamie kĩrĩa gĩtigaire. Ndũkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ na warora mũtũrĩre waku ũkona gũtirĩ kĩndũ ũtigĩirwo. It is the prayer of Jabez that I'm praying over you, that you have opportunity. Ukore kũrako mũhingũre nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtherema. Andũ magũtiganĩria, Ngai arĩ hamwe nawe na ndarĩ hĩndĩ agakũrekia. Ikara ũkĩmũmathaga so that you have opportunity kana mweke wa gũkũrakũra. Ti mweke wa gũteta, ndirĩ kĩndũ ndatigĩirwo, gwitũ tũrĩ athĩni, ndiathomithirio, ndiekirwo. Tigana na ũrĩa ũtekirwo kana ũrĩa wekirwo, ikara wĩrĩgĩrĩire Mwathani araramie. Agucagucie kĩrĩa wĩnakĩo kĩnenanenehe, tondũ kĩu wĩnakĩo nĩkĩo gĩkũararamia. Akiuga ningĩ ũndũ ũngĩ wa gatatũ, akiuga narĩ korwo guoko gwaku kwagĩa igũrũ rĩakwa nĩgetha Mwathani ũndongorie. Tondũ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo, tondũ mahinda marĩa me mbere ndarora na maitho ndirona, ndacaria na meciria hatirakinyanĩra, ndageria gũtarania mathabu macio matiraingĩra, no Mwathani ũnyitĩte guoko no ũkũndwara, no ũkũndongoria, no ũkũhotanĩra. Nĩ wega gũtongoragio nĩ Mwathani, nĩ wega gũtongoragio nĩ Ngai. Nĩwega kũnyitwo guoko nĩ Mwathani agũtware na akuonererie njĩra, tondũ nĩwe ũmĩũĩ o kĩambĩro. Na nĩ wega ũmenye ũranyitwo guoko nĩ Mwathani mwena ũrĩa gwĩ thayũ, nake Mwathani arĩ mwena ũgwati. Tũtikahane andũ nyonaga nĩ mũciari anyitĩte mwana guoko, no mwana nĩwe wĩ mwena wa bara. Mwana na mũciari nĩũnyitĩte ũngĩ guoko, githĩ ti mwana, tondũ mũciari nĩwe wĩ safe. Koguo nĩ wega ũmenye Mwathani akũnyitĩte guoko, Mwathani nĩwe ũrĩ mwena wa ũgwati, we wĩ mwena wa thayũ. Koguo akũnyitĩte guoko nĩũgũkinyanĩra. Ndũgatangĩke ngoro, ndũgathĩnĩke, ndũkagĩe na guoya. Gũcoka kiuga inyuĩ arĩa mũthia, narĩ korwo Mwathani wanjehereria ruo. Tondũ opportunity ĩrĩa angĩagĩire nayo, aciarirwo hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya thĩna, indo ciao cianangĩtwo. Koguo eraga Mwathani, narĩ korwo wanjehereria ruo, nĩgetha niĩ ndikagĩe na ruo na ndigatũme andũ angĩ magĩe na ruo. Tondũ angĩkorwo kwanyu mũkoretwo mwĩna thĩna, we nĩwe wa mũthia. You are the first one of the blessed. We nĩwe wa mbere kũrathimwo. Ikara wĩ mũrathime tondũ ruo nĩ wendete. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega wĩririkanie, nĩ wega ũmenye kũna atĩ nĩ wehereirio ruo. Ndũkagĩe naruo, na andũ arĩa makumĩte thutha matikanagĩe naruo.
amekugwirire wire we murathime Jehova nĩakũiguĩte ndiramenya ihoya rĩrĩa wĩnarĩo we nowe ũĩ we nowe ũkwĩhoya we nowe ũkũmenyithia Mwathani we nowe ũkũmwĩra o we koguo wĩrore Jabezu ndathire kũhoerwo Jabezu erire Mwathani ĩniĩ ũyũ Mwathani njigua Mwathani igua ihoya rĩrĩ koguo ihoya rĩrĩa wĩnarĩo wĩ mũndũ mwĩthĩ ihoya rĩrĩa wĩnarĩo wĩna matĩo wĩnayo nĩ wega ũmenyithie Mwathani wĩ haha tondũ nĩegũkũigua tondũ nĩegũkũhingĩria rũgamai tũhoe Iwokwĩra ũke harĩa ndĩ rũgama o hau ũrĩ no he rwĩmbo rũinagwo ũka kwĩ Jesũ ndũkarege twĩne gĩcigo kĩa mbere nawe ũmenyithie Mwathani kĩu wĩnakĩo ũmwĩre na ndũgaconoke mũtarĩrie mwĩre ũrĩa ũrenda ndĩrenda gĩthomo ndĩrenda mweke wa biacara ndĩrenda mweke wa wĩra ndĩrenda bamĩrĩ yaku ĩikare wega ndĩrenda gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ mwĩre na ndũgacae mwĩre na ndũkaigue thoni mwĩre na ndũkaigue guoya ũka kwĩ Jesũ Ũmenyithie Mwathani ruo rũrĩa ongereire ruo rũrĩa ũrĩ thĩinĩ waruo ũrĩa ũrenda gwĩkire tondũ arĩ haha na nĩegũkũhingĩria tondũ arĩ haha na nĩegũgwĩkĩra tondũ arĩ haha na ta ũrĩa ekire Jabezu nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhingĩria o ũrĩa amwendete koguo ũkĩhoe imenyithie Ngai ũtegũcaya ũtegũkũria na guoya ũmũmenyithie o wega nake tondũ nĩ mwĩhokeku nĩekũhingia mwĩre angĩkorwo nĩ ndwari nĩegũkũninĩra bamĩrĩ nĩegũgũthondekera mũtũrĩre waku nĩekũrũngaria gũtirĩ ũndũ wĩna hinya maitho-inĩ ma Ngai we mwene tha na mwene ũtugi twagũthathĩra twagũtĩra o rĩngĩ we Ngai mũtũre mwona mũtwendi thengio tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka mbere-inĩ yaku nĩgetha Mwathani tũkũmenyithie mabataro maitũ na maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya torĩa Jabezu agĩire na mweke ona ithuĩ Mwathani ũgagĩtũrathima na ũgagĩtuonekera Mwathani ndungata ciaku no ciakwĩra kũrĩ makwĩra na mũgambo kũrĩ makwĩra na ngoro no maũndũ-inĩ macio me mothe Mwathani nĩ wamaigua bamĩrĩ ciao irogacĩra mĩrĩ yao ĩrocokwo nĩ hinya biacara ciao irotherema marogĩa na mĩeke ya kwandĩkwo marogĩa na mĩeke ya gũtwarithia gĩthomo kĩao na mbere no makĩria Mwathani ngamahoya atĩ nĩmekũgĩa na mweke wa gũkũmenya wa gũkwenda atĩ ona mahinda maya mahatĩka-rĩ Ngai mũtũre mwega ũgũtwarana hamwe nao akĩmaneana guoko-inĩ gwaku na ũtugi-inĩ waku akamaneana moko-inĩ maku na kĩrathimo gĩaku Ngai wa tene na tene akamaneana harĩ we na harĩ hinya ũcio waku ũhingagia mahoya na ũgacokia marĩa twakũhoya we Ngai wa tene na tene Mwathani twagũthaitha ũtũhe mĩeke ya gũkũra na kũgĩa na ũira atĩ Mwathani nĩũtwĩkĩire atĩ Mwathani nĩũtũhotanĩire akamaneana harĩ o maratũmĩrwo matuge tũmarĩmo mahoya ma wĩtĩkio na ũndũ wa Kristo Jesũ ũciarĩwe Mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ na rĩu no kũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya wothe arĩa tũramũgitĩire na mũmenyereire
Ngai ũcio mwene thayũ ũrĩa tũratũranĩte hamwe na inyuĩ na mũmenyereire. Ningĩ Ngai ũcio mwene ũtugi wothe arogũtũma ũthiũ waku ũmwonere nĩgetha tũthiĩ mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtarigĩra kũrĩa ũtari ũrogũtũra ũikarĩtie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyerete kũna mahoya manyu nĩ maiguĩtwo, mahoya manyu nĩ macoketio na mũrĩ makĩria ma atoria. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na bamĩrĩ cianyu, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu mũgĩtwarithia biacara na mũgĩtungatĩra arĩa mamwandĩkĩte. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu mũkĩrĩma mĩgũnda na mũkĩrĩithia mahiũ. Kĩrathimo gĩkĩ ningĩ no kĩanyu na mwendanĩte nao, umanagia na rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen.